Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kana thiini wa mitambo ya Kameme TV ni hotucemanagia nawe thiini wa ndereti ya Ng'undu na Ikaro na kaingi kuringana na uria ndagitirwo twitanaga Njuguna wa Ng'ang'ana ni ngagwita mwirori nyendete. Muthenya wa muthe tukenja ndereti itu muthenya wa muthe ndenda kwanjia na njira ya mwanya ngihoka ni ukoretwo na kahinda ka muthenya wa muthe na muthe ndaje na kiuria ni undu haria ngikwiraga maria methini wa wikaro umuthe ngenda kuria ukigura wikaro niki ukoragwo ukirora ukigura wikaro niki ukoragwo ukirora twandikira icokio ryaku oria tafarino nathi na mbere kuya namba 2182 kana Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a. Gurikanie kiuria gitu muthenya wa umuthe ugithii kugura nyumba niki ukoragwo ukirora korwo kinegeria macokio macio tukimarora na ningi twakiaranira nigetha ukimenya haria tungiteithania nawe. Mbere ndaya riu tukorwo tukirora wikaro wa kiumia giki muthenya umuthe ngigutwara hari nyumba cietagwo Rosewood Apartments. Ici ngakwira na manama ni cia gwitirwo mata. O kiumia ndereti ya Ng'undu na Ikaro no nginya imurika wikaro umwe uria muhurani. Kiumia giki ngari kihurwo macabi nginyagia Rosewood Apartments. Wanaigwa gikwira ni ciakagwo igakika na haha njitikia ona ni ngenetio. Nyumba ici irio mita 8 kuma barabara ya Matasia uthi Kiserian. Nacio nyumba ici cigakorwo cia muigana wa 4 bedroom na jake brotini ya 50 by 100 na wakimenya uguo ni kuga ati ona nja ni kuiganu gwa guthakirwo ni ciana na ni nene kuigana. Mamwe maria manene magikenerwo mucini uyu ni wa mukiri wa uriu haria nyumba ici ihuthagira hinya wa thitima hari matawa ma ugitiri ni mo security lights ona makurutaga wira mathaa 24 thiini wa gutigira ati wi mugitire. O hau hari ugitiri mirango igekirwo mitambo na ngengere cia mirango haria ni itemini ria gutigirira ati ni wagitirwo tondu haha utowikaine ndungiingira. Nyumba ici ciakitwo na uriu thiini wa itura ria gwikarania na kimonimoni nikio twitaga gated community na Gikuyu ni ithu tukiugaga kamuingi koyaga ndiri. Agwa kuiga ngari tukuhuthie oho na hanini tondu guku no kuiganire ngari thatu wega atari muhatikano na nja etigare ya guthakirwo. Mai na no moturo matingiaga tondu guku ni kwenje borehole dikie wega ati ona ringiara na mbari ciao ciothe muikari wa nyumba ino ndakaga mai maingi na matheru ma kuhuthira. Gutufira alitajire mwe ya mwenjoyo kuriria makiendete mai guku matingeboeka amu ni mathondekirwo swimming pool njega nene na ngitire wega iria ingigana andu aingi. Hau niho ikeno ikinyiti itura riri. Gitumi kia ukigura nyumba eno ri
nĩ gĩtũmi nĩ tondũ wa mbere kũmĩgĩa kwayo nĩ raithi, ningĩ nĩ tũrenda gũsupport agenda 4 ya president na ithuĩ tũkĩoya mwena wa nyũmba tondũ nĩguo andũ magĩe nyũmba. Koguo ithuĩ tũgĩgũtia ngiri 50 kana ngiri 100 o mweri ũrĩhe nyũmba ya gĩthemba kĩu, gũtirĩ mũndũ ũngĩremũranga na ũrĩa ũtangĩona mbeca, na no hinya tondũ no gĩkombe even a friend, na nĩ wakĩigua kĩa kĩu tũramba tũgakũgarũrĩra gĩatuĩka gĩaku tondũ nĩ wagũrĩte, kana tũgagĩũka tũgakĩbangana nawe na mũrĩhĩre nĩguo wĩna raithi. Mode of payment nĩ very easy. Harĩ ũtambia wa mĩberethi ya maĩ ma gĩko gũkũ nĩ biũ tondũ nĩ mahĩmbĩirie ũrĩu na makaiga mĩtambo ya biodigester ĩrĩa ĩhũthagĩra gĩthomo kĩa wĩitĩki nĩgetha kũnina gĩko. Tũtirahũthĩra soap, tũrahũthĩra nyamũ ciĩtagwo biodigesters nĩgetha rĩu kũnina mũrungi ũguo nginya tũgakĩgĩa sewer line, tondũ nĩ waririkana area ĩno nĩ ta mũgũnda, nĩ ta farming area, no tũkamĩ-convert now to the gated community. Harĩ mapozi gũkũ gwĩkĩrwo gazebo na gym nĩ ũndũ wa ukanda misuli, na kũrĩ endia wifi nĩ ũndũ wa nenda makorwo mena internet njega ya mathaa 24 thikũ 7. Kahinda kau gothe mwĩrori wa Kameme TV ndirakwĩra mawega marĩa marĩ mwakĩrĩ-inĩ wa nyũmba ĩno. Floor nĩ ya kĩrĩu njakia kũringana na ikĩro cia kĩrĩu, na ningĩ marangi makakwo ma kũgemia nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria riri wa maitho na noho ũkenia ngoro citũ. Ceiling nĩ ya kĩrĩu njake na mwakĩre wa kĩrĩu wa kũhũthia ũritũ wa slab ya igũrũ, na ningĩ gũtigĩra atĩ riri wa sitting room ona kana harĩa hothe nyũmba ĩno ĩrĩ nĩ yakorwo ĩkĩgema. Matawa nĩ ma kĩrĩu na nĩmo marĩa twĩtaga chandelier, marĩa macuhĩte na kuonania atĩ ũtheru na ũtheri wothe wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Riko kũrĩ wewe wendete riko rĩnene na ningĩ rĩa kũrugĩra maruga manene, haha ndũngiuga wĩ mũhinyĩrĩrie tondũ kwĩna ndiro nene cia gwĩkĩra indo iria ciothe ũngĩkĩenda, na ningĩ kwa gũthambĩria indo ona gwa gũciga gwakorwo gũkinyanĩirio na wendi wa ngoro ĩmwe. Gwa gũcuria curtains nĩ kwa gĩrĩu kũrĩa twĩtaga nĩ wall rods iria cikĩrĩtwo na njĩra ya ũrĩa cingĩcurũrio na njĩra ya naihenya na gũcokio oho hatarĩ gũbatara gĩthomo kĩnene. Option cia marĩhi kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkarĩhe cash, na ũmenye ũndũ ũrĩa bana nĩ atĩ tũkĩanjia twendaga 7 million, ũkĩthiĩ na mbere ũguo 9 million, aya nao maragũra magacoka makendia expensive, makendia 13 million, no no ikabidi change standard. No some pesa idea nĩ atĩ mũndũ ũrĩa kũhota kũgũra nyũmba na 6 million to 10 million no arĩhage ngiri 50 o mweri that amount, hatarĩ na deposit yaretio, kana agĩtio deposit agĩkorwo na ũhoti akĩgũra nyũmba narua. Aingĩ ndona andũ arĩa maragũra nĩ andũ atwĩza mabwenyenye, andũ arĩa mena mbeca njiganu. Ũroka kaigĩrĩra gakuo yothe agacoka tũkona nĩ aciendia. No tikio ikano gitu, no tondũ bado no it is a line, nĩ line ya ũrĩa twĩkaga na bado nĩ business tũrakĩenda. Despite go support president, bado no tũrenda andũ maone house. We ahota kũgũra ĩrĩa yake, tũtwenda andũ magũre na macoke maikare. No ngĩkiuga kwenda gũkomborithia well and good. Mwĩrori wa Kameme TV, mũciĩ nĩ kĩrorerwo, mũciĩ nĩ wa kũingĩra ngoro, na mũciĩ ũyũ nĩ ma ona niĩ ngauga nĩ tik.
mwirori icio nicio nyumba no akiona nima cibangite uguo cina riri cithaka na icio akiona nginya mwakire wacio nima no agwitikana ati riri ciina guo riu ne wike na ihenya uria kungihoteka nigetha ndugaitigwo na thutha ukorwo ukigwatira nyumba ta ino na hau niho uga tukorwo tugithomorera o hanini kuhumuka ningwiraga ona thathi muhiu ni uhumukagwo nitugucokereria